Thank you muno Njoroge wa Githinji. Guku KICC abu abunge kuma abunge aicigo cia ubunge guthie abunge arugamiriria atumia guthie abunge kana masenata guthie magavana ariothe mathuritwo na ciama makiria ma 26 iria ciumbite kiama kia Azimio nio mari guku na nimanjitie gwikinyia na njirani ne muno nituonete aingi ao mekinyitie guku kinyagia amwe atongoria ngathi ya iguru hamwe nao mutongoria wake makia waipa Kalonzo Musyoka arĩa maikinyĩtie gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyita itemi mũcemanio-inĩ ũyũ wĩtĩtio nĩ ũtongoria wa kĩama kĩa Azimio na megũkorwo magĩcemania gũkũ nyũmba-inĩ ya KICC haha thutha wa kwa Njoroge toguo rona na meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩire na rĩu mũtongoria wa gĩkĩro gĩa Kalonzo Musyoka egũkorwo ekinyĩtie haha hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa Azimio etagwo Junet Mohamed mũmbunge wa kũrĩa Suna East Suna ya irathĩro megũkũ mekinyĩtie haha nĩ ũgũtanya atĩ nĩguo gũkorwo kinyagia ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ President Uhuru Kenyatta hamwe na mũtongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga na uguo no madhama dakika nini turatara makoro magioka kwanjiriria mucemanio uyu na wititu andu ariothe marahotanire na ciama cia Azimio nigetha gugifanga na gukiarira maundu matiganite megie uria riu hihi kuma haha atongoria magĩkinya kũrĩa bunge-inĩ mehĩtithio makinya kũrĩa bunge-inĩ ya Senate makinya kũrĩa wabici-inĩ cia magavana mehĩtithio ũrĩa mekũhota gũkuwa agenda ya Azimio na gũtigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kĩataragĩrio nĩ Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua nĩ gĩgakorwo gĩgĩtwarithio na mbere kuma ngathĩ-inĩ ya igũrũ angĩkorwo hihi no kũhota na gĩturwa gĩa president gũka ngathĩ-inĩ ya county na gũthiĩ ngathĩ-inĩ ya Senate gũthiĩ ngathĩ-inĩ ya county harĩ ũrũgamĩrĩri wa atumia na gũthiĩ kinyagia icigo-inĩ cia ũmbunge nĩgetha gũthiĩ kinyagia kũrĩa iturwa-inĩ cia MCA no Njoroge wa Githinji ũririkane gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya gũkinyĩria rĩu maumĩrĩra marĩa tũrĩkĩtie kwamũkĩra tũtiamũkĩrĩte maumĩrĩra ma atongoria aingĩ a Azimio mahotanĩte gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kauntĩ-inĩ iria ikũmi ciĩgiritanagia na Mount Kenya na arĩa nini mahotanĩte arĩa tũhotete kũmenya kwa ihinda rĩrĩ nĩ hamwe nao Irene Joki wa kũrĩa Bahati na Kwenya Thuku wa kũrĩa Kĩnangobu na ũmwe warĩa gwĩciria ena karũgano kanena nene kegiĩ ũrĩa ahotete gũkorwo agĩtiria makũmbĩ 2017 agĩthurwo rita rĩa mbere 2013 agĩũka agĩthurwo rĩngĩ 2017 ona manyihanyiha ningĩ agĩracoka arathurwo rĩngĩ kĩmera gĩkĩ ũcio ti ũngĩ nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa All Kalau etagwo David Njuguna wa Kĩaraho na athurĩtwo rĩrĩ nĩ itĩna rĩa gatatũ arathurirwo rita rĩa mbere agĩthurwo Jubilee na TNA mwaka-inĩ wa 2013 Njoroge wa Githinji 2017 agĩthurwo na nĩ ũkũririkana macokire we na mũmbunge ũrĩa ũrarĩ kuo kĩeni kanini kega na nĩ andũ anini mũno macokire nĩ ũkũririkana ithabu rĩu na rĩu rita rĩrĩ rĩngĩ arathurwo ona thengia ya mũrurumo ũcio wa UDA arathurwo arĩ we mũmbunge wa All Kalau rita rĩa gatatũ reke tũnyitanĩre nake nĩgetha atũtarĩrie thabarĩ ĩyo mheshimiwa David Njuguna wa Kĩaraho tũtarĩrie hihi thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa na wa mbere tũgĩkwĩre congratulations nĩ ũhotani ũcio hihi twĩre thabarĩ ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa thengio ũrĩa ingiuga thabarĩ ĩno nĩ njuge ndĩrarĩ hũthũ no ũndũ ũrĩa mũnene na wa bata nĩ kwamba kuga aikari a All Kalau gwĩciria maroraga wĩra wa mũndũ ti ũhoro wa ciama na gwĩciria nĩkĩo toguo ndaigua wa gwĩta haha gwĩ 2013 ndacambire mĩaka ĩtano na gwĩ 2017 makĩona hena bata na kĩhoto manjokie na gwĩciria manjokire nĩ ũndũ wa ciĩko ciakwa kana wĩra ũrĩa ndakoretwo ndutĩte na ningĩ rĩu kahinda gaka 2022 despite wave ĩrĩa yarĩ kuo tũkwarĩ na mũrurumo mũnene mũno wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA within central na ikĩo ũrona gatagatĩ central hakuhĩ yothe gwĩciria no nina thuku mũheshimiwa wa kũrĩa Kĩnangobu tũracokio nĩ mũingĩ na tũtinacokio nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ gwĩciria nĩ